Nĩ mĩaka ithatũ ĩhĩtũkĩte thutha wa athuri a Kĩriari gĩcigo mbunge kĩa Manyatta kuma mauga mbu nĩ ũndũ gũkorwo makĩonwo mbara cia mwĩrĩ nĩ atumia ao, ũndũ wavirire o ene gwĩtĩkana mbu na gũthondeka gĩkundi kĩa athuri kĩrĩa magĩtire Inua Wazee. Kuona muoroto wa gũthondeka gĩkundi warĩ gũkindĩria mũgambo wa mũthuri mĩciĩ yao, ciĩko cia athuri kũrivwo mbara nĩ atumia ao nĩ inyivĩte na gĩcunjĩ kĩa 40 varĩ igana. Mbere nĩ twabataga gũkorwo kiumia nĩ ũregwa ũcio nĩ ũrecuririe, ũcio nĩ ũranyuire ndawa, ũcio nĩ ũranyuire maguta, but now nĩ tũrabata gwĩkara kavinda karaca ũtegwĩte kwĩ mũndũ wayũraga varĩa kana ũtegwĩte kwĩ mũndũ wecuria varĩa. Mĩario ya weganĩrĩte kũnũ nayo nĩ civu amwe na ũyũ ũrĩa ugĩtwo na thengia gũkorwo mbara cia mĩciĩ nĩ inyivĩte na gĩkĩro kĩnene na mbĩ andũ arume kwenda ũrĩa mareruta moyo nĩ nene ĩkĩringanĩrio na atumia, ũndũ ũronania athuri no marabatara ũteithio makĩria wa kĩmeciria. Na we mutumia surely ndobati ukorwo kiriba muthuri waku uramurivira ndui wakuririkana ria kuvikirie mwae vamwe nawe muthuri urarivirwa utumia ndangi ukambiria ukuriva wale mwe. There must be something kindu kira twikite ni ati majukumu meto mengi ta athuri ni turemetwo nimo. Kavinda reka ule wali mumbungu Runyenje Njeru Kathangu urira gwatitite minene vai gutara athuri aya ni ugite ni kwagiririkite mwana wa kahii akorwo akivoa kirira kuma ai munini kia mikarire na itemi riake vairuriri niguo gikura na ugi wa gutongoria muciĩ wake. Undu ni mbice kwi maundu menge muno marekika na ciana icio iratuma kana maundu maratuma ciana icio ciekarita koitai na mwivoko na mwisho kabisa igekarita ko ciathiria mwivoko ucio na ikambiriria kwiyuraga na njira ya gwicuria kunywa ndawa kana kwithiriria bata. Grupu eno ejo ekoro ena andu wengi anini wanao niguo tue tukierereka tukikorwo tutievo tugakorwo tugitiga andu nao maendelee na kirira giki niguo gitambe. Ni undu wa kwambatirira kwa ngarama ya muturire na gwikurukira kwa maciaro ma mugunda ni undu wa gucenjia kwa riera undu utumitie athuri gukorwo matari na mbeca cia kuigana cia kurugamirira mabataro mao ma mĩciĩ. Ni marauria thirikari watoria vecanite kigena gia gukuria mbeu nini na atumia wanao matuikia kuthondekerwa kigena kiao. Thirikari yecirie mundu murume ni ndu tondu ni kwiriganiritwe ni arume ikavanga irikarire nini tondu rathio kwigwa kwina youth band kwina women band no men band gutire arume ru tondu ngurubu ino yetu ya arume ni turatarana na nitukuthie na mbere gutarana. Vandore Vaka Meme TV ni mwana wa Kiriari kaunti ya Embu ni Mbita Dennis Fundi.